Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 bũrũri ũkoretwo ũkĩhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte mũrimũ ũyũ ũkirie gũkinya gathũrũ mũndũ. Cases that we have unearthed in the country have continued to rise. While there are countries in other parts of the world that have so far hit their infection peaks, experts suggest that Kenya and indeed many countries in Africa may now be inching towards their peaks. Kuringana na mutafariri wa mihango ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman, mũrimũ ũyũ ũtheremeire makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 89 harĩ 100. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa marwarĩte, arĩa nĩ 88.4 harĩ 100. Kaunti ya Mombasa harĩ ya kerĩ na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100. Kaunti ya Busia nayo gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ 100. Kaunti ya Kajiado ĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 arĩa monekanĩte na mũrimũ ũyũ. 1,106 out of the 3,457 confirmed cases are local transmissions. This means that local transmissions from this cumulative number account for 89% of the cases. Ona gũkĩrĩ ũguo arĩa monekanĩte gũkorwo magĩtheremia mũrimũ ũyũ na gĩkĩro kĩnene nĩ atwarithia marori mũhaka-inĩ wa Uganda, Busia na Malaba nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. We want to appeal to drivers and their employers and those loading cargoes onto the trucks that these drivers are driving that these trucks should not hit the road until the driver and the crew of those trucks are in possession of COVID-19 free certificates. Na thutha wa mathaa ma kafyu kũnyihio, ene mĩkawa nĩ makoretwo na ciũria cia mathaa ma kũhinga wĩra, ũndũ ũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte marĩhingaga mawĩra mao thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. The closing hours for restaurants and eateries is 5 p.m. We want to correct that. It's 5 p.m. However, this is under discussion, and as soon as decisions are made as to when the cut-off time is, it will be communicated at that time. Rungu rwa mathaa 24 andũ 3,503 nĩo mathimitwo mũrimũ wa COVID-19 kũrĩ andũ 122 monekanĩte na mũrimũ ũyũ, na rĩu gũkinyanĩria andũ 3,457 na arĩa mahonete makĩrũgamĩra andũ 1,221. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara.